Nĩ twendaga rĩmwe onawe ũkona maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, tondũ ndĩrona mathaa makwa tarĩ gũthira marathira. Nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũgakorwo na Daktari Mike Jenga Mike Jenga. Thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera ma thaa 4 nginya thaa 6. Na njũĩ maũndũ maya nĩ mũkamarĩmĩra makĩria. Ngwĩciria nĩ wakĩona harĩa twakinyania. Na tondũ twaria ũhoro wĩgiĩ cervical cancer mweri ũyũ, ngwĩciria nĩ mũgakorwo mũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya. Ta tũrĩkĩrie, nĩkĩ your husband arĩkorwo ningĩ nĩ ahurũka, ũgĩtũrĩkĩria karũgano kau, na ĩrĩkorwo ĩrĩ cancer ya mũhĩrĩga ũrĩkũ, treatment na kĩ, nĩguo andũ makorwo makĩmenya ũhoro wĩgiĩ kana kwĩna wrong diagnosis na ĩyo twĩtaga misdiagnosis na correct diagnosis. Ah, thengiũ Ndĩritũ nĩ kũnjĩtĩkĩria hutie hanini, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ngwaria ũhoro wa cervical cancer na HPV vaccine, rĩmwe ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ ko nĩ kũrĩ njanjo ya cancer ingĩ ta ĩyo mũthuri wakwa arĩ nayo rĩ, I think ingĩarĩ wa mbere kũmũtwara athiĩ athecwo njanjo ĩrĩkũ. Koguo conversation ĩno ya njanjo ya ciana citũ rĩ, it's neither here or there, ona ndagĩrĩirwo nĩ No gũkorwo wĩre ciana ĩkĩario. Mũndũ wothe na kana gaka itu athecirie. Mũndũ wothe. Niĩ kwanza rĩrĩa ndaiguire nĩ yoka, ndaraire ngĩũria kũrĩa ĩrĩ ndĩgatware, na nĩ ndatwarire kairĩtu kau. Ta O rĩu- nĩ ũgũcoka kũgĩa kairĩtu? Rĩu ũcio naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno ingĩanjĩrĩria. O ũcio. Tondũ kairĩtu gaka na kahĩĩ kangĩ rĩ, mwarĩ wa maitũ o ũyũ rĩ, o ũyũ ũranyita guoko rĩ, nĩ agũthiĩ. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Egũthiĩ nĩkĩ ningĩ? No agũthiĩ nĩ cancer. O ũyũ kũmakĩtio nĩwe? O ũyũ nĩ agũthiĩ. Woe kairĩtu gake ningĩ wambĩrĩrie kũrera? Rĩu ndoya kairĩtu gake na kahĩĩ gake. Tondũ arĩ na twana twĩrĩ? Arĩ na twana twĩrĩ. Rĩu ũrarera andũ ana? Rĩu ndĩ na andũ ana na mama tharobũ. Na your husband no arĩhurũka? Ĩĩ, no arĩhurũka. Arĩhurũka atĩa? Wrong diagnosis nĩ yoka finally after nĩ akĩnyua ndawa ici. Mwerwo nĩ ulcers. Twerwo nĩ Nĩ mũthire ulcers. nginya India? Kamuti Nĩ mũrathiĩ? anyua ndawa. Tũrĩ o Kenya. Rĩu niĩ nĩ thĩnĩkire, nĩ ndĩrona mũthuri ũyũ rĩ, Nĩ acenjirie rĩu? Ti ũrĩa ndahikĩire, nĩ acenjirie. Nĩ ndĩrona tiwe kabisa, ona gĩkeno rĩu ndarĩ. Rĩu harĩa tũkwaragia nawe ũhoro wa gĩkeno kĩa ũhiki na kĩ rĩ, rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na tondũ nĩ ndĩraririkana mũthuri ũyũ nĩwe wanyitire guoko hĩndĩ ĩrĩa niĩ iteyũĩ, tondũ mũthuri ũcio kinya gũthambia nĩ athambirie mwĩrĩ wakwa hĩndĩ ĩyo itangĩehotire. Nĩ akũhotana, nĩ ũroneka nĩ ũkĩrĩte kanyamũ. Hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ o kairĩtu kanini, onako nĩ ngĩrĩte rĩ, ndiakĩrĩte o indo ciake. Oh. Mũndũ angĩkĩrĩrwo indo ciake. Atĩ nĩ wega mũndũ Ti ĩĩ wega. Indo cia mũndũ nĩ irĩo. Arabu Rĩu nĩ wrong nĩ arorwo diagnosis. Finally rĩ, nĩ ndoria ndagĩtarĩ ũramũtreat atĩrĩrĩ, "I don't understand this." Mati marauga nĩ cancer? Matirĩ maroiga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩigana atĩa kuma rĩrĩa mwambie treatment? Kuma rĩrĩa twanjirie treatment rĩ, tondũ it was between September 2015, nĩ twakinya December 2015, mũthuri ũyũ ndaracenjia. Warĩ ũhoro Ndawa wa kĩndũ mĩeri 3. itiramũteithia. Mĩeri 3, mweri wa kana, January rĩ, nĩrĩo rĩu hakinya handũ ndera andũ ao, mũndũ ũyũ reke tũcarie another opinion. Rĩu 2016? 2016 nao January. Na opinion ĩno rĩ, gwatuĩka kũrĩ mandagĩtarĩ marĩ Upper Hill mokĩte kuma India mangĩmũrora. Mamũ guide. Mamwĩre. Matũ guide, matwĩre kana treatment ĩno arekwo no ararorwo kana nĩ correct. Kumbe gũthiĩ gũthoma harĩa details icĩrĩ rĩ, ndatwara that particular sheet, tondũ nĩ manjĩtirie rĩ, ndagĩtarĩ ũcio kuma India mũhĩndĩ anjũririe atĩrĩrĩ, "Where is this man? Ekũ mũndũ ũyũ?" Akĩnjũria atĩrĩ, "Is he your husband?" Ngĩmwĩra, "Yes." "Where is he?" Ngĩmwĩra kũrĩa arĩ, ndikũgweta thibitarĩ. Makĩnjĩra, "Can we go there?" Ngĩmwĩra, "Yes, we can go." Makĩingĩra ngari yakwa, tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ, niĩ I am nĩ ndĩrama shield nĩguo gũtuĩke nĩ ageni kĩ moka kuona kĩ mũthuri wakwa, tondũ mamenyaga nĩ mandagĩtarĩ nĩguo kũrehe kĩ. Mathiĩ mamũrora rĩ, no kũnjĩta manjĩtire. Ndagĩkomete haha thibitarĩ, tũgĩthiĩ handũ ta harĩa ũguo, makĩnjĩra you need to bring this man to India like now, like today. What they are doing to him is not gonna help. Do you know Nderitu ndoigire mbu? Ndoigire mbu ward. Ngĩnyitwo nĩ ũmwe guoko. Na rĩu harĩ na members erĩ a family tũkiuma nja. Rĩu twaima nja gũthiĩ gwĩciria ũrĩa tũkũmũtwara kĩ India. India. Mũmweherie gũkũ. Tũmweherie gũkũ. No Rĩu mũrĩ ona- na mbi rĩu ona- mbi gĩkinyĩte mbia cigana gũkũ? Ah, rĩu ũroiga atĩa? Kaba nĩ ithirire ciothe, yake nĩ ĩthirire, yakwa nĩ ĩthirire, na ndathiĩ kũrĩa wĩra-inĩ na ndathaitha na ndongererwo 400,000. Rĩu rĩ, Nĩ twathiĩ India. Rĩu kũrĩthiĩ atĩa tondũ nderwo mathaa maitũ nĩ mathira na njũĩ no tũrĩgĩa na mweke kũrĩcoka gũthiĩ atĩa? Twathiĩ India na gwatuĩka thĩna ũyũ arĩ naguo rĩ, nĩ ũ affect ini rĩake. No harĩa kĩambĩrĩria ndagĩtarĩ nĩ onire na akĩmenya atĩ thĩna wa ini nĩ ũingĩrĩte nĩ tondũ wa ndawa ici anyuĩte mũno. No matinatwĩra. Ũyũ ĩno ya ulcers. Yes. No matinatwĩra. O ndagĩtarĩ magũtũria thibitarĩ kana rĩu aya angĩ a kuma India? Aya mandũria thibitarĩ. Rĩu agacoka akahurũka. Gũgĩkinya handũ tũgĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na kamwana kangĩmũhe portion ya ini rĩake rĩnyitithanio na rĩake tondũ ini nĩ rĩkũraga. Rĩkũre. Tũrĩ savage ini rĩrĩkũ? Kumbe ini hĩndĩ ĩno rĩramũrehera thĩna ũũ, the liver had started becoming cancerous. But they were not telling us. Matiatwĩraga. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ahurũke. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire ahurũke. Arĩhurũkĩra. Arĩhurũkĩra rĩrĩ, ekwo test na mwanake ekwo test na gwatuĩka rĩu no ekwo surgery ĩyo rĩ, ciĩga ciake cia mwĩrĩ ikĩanjia gũ shut down. Na hĩndĩ ĩno tũgũthiĩte kũrikĩria hanini nĩrĩo ngũgeragia kuga na ndagĩtarĩ akainia kĩongo. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ akwanjia gwĩkwo dialysis, akĩnjũria atĩrĩrĩ, githĩ tũtirokĩte gũkũ nĩ tondũ wa ini? No ndaramenya ciĩga iria ingĩ. Ndaramenya ciĩga iria ingĩ nĩ cianjirie gũthiĩ thĩ tondũ onawe ndũrenda kũmwĩra. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, athiũrũkirie gĩcũhĩ ũguo maita merĩ, akĩnjĩra mam, ikara haha, njigĩra, njigĩra. Na niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũranjĩra ngũigĩre na kĩu kĩna rĩtwa rĩakwa, niĩ ndĩna kĩna rĩtwa rĩaku, koguo gĩkĩ ndĩrakũigĩra atĩa? Anjĩra njigĩra tu, nĩ ũkũnjokeria, ndĩrenda gũkoma hanini. Ndarĩ okĩra waihũra, na ũtige kũndora ũguo ũracoka kũndora rĩmwe, ndarĩ okĩra, rĩu nĩ mĩaka 4. Gũthikĩrĩria. Sorry, nĩguo nĩguo ngoragwo ngũikia a good student. Nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra hihi kiugo tu kĩa mũico tũgĩtiriha. Ndagĩtarĩ, tuona ũhoro wĩgiĩ testing, ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis. Harĩ mũndũ ũratwĩrorera o ũrĩa ahana, ainũkie kĩ? Ito no igua rĩu ningĩ ũhoro wa wrong diagnosis. Yes. Misdiagnosis. Ĩĩ. Na twanaria mũno nĩ njũĩ twambĩrĩrie kwaragia mũno maũndũ ma thĩinĩ wa tabarĩra ici citũ na second, you know, first, second, third opinion. Mũndũ amenye kĩ hihi tũgĩthiĩ gũtiria tondũ yakĩrwo no nginyagia tũtirihe na ngĩgwĩtwaraga kũrĩa ũkoragwo. Ĩĩ, kĩũria kĩega mũno. Nyambe njuge kũringana na ũrĩa tuona na ĩno, the take home point nĩ kuga one, andũ aitũ twanjie gũcekwo, na gũcekwo kwanjie mũndũ atarĩ mũrwaru, tondũ ona ngari ndĩtwaragwo ngaraci rĩrĩa yathũka. Wathiĩ wacekwo, ensure ndagĩtarĩ kana ũrĩa mũrona nake nĩ aragũceka, nĩ mũra communicate, nĩ mũraria, nĩ mũraiguana, na ndũkaume kũu wĩna nganja. Ũngĩneo report ona ĩ normal, kuoya second opinion ti mahĩtia, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua na ũkĩiganĩra na rekondi ciaku cia thibitarĩ ta pap smear report icio mũige, tondũ hangĩkorwo nĩ wekwo testing na wĩna lab, thiĩ ũtwarĩre ndagĩtarĩ ũyũ ũngĩ, ũngĩthiĩ through lab nĩ ũkuona harĩa mahĩtia manjĩrĩirie kana harĩa mũrimũ wokĩire. Kĩrĩa kĩngĩ tũkuga nĩ atĩ harĩ second opinion, ũguo nĩ kuga kuona mũndũ ũngĩ specialist ũrĩa ũthomeire ũhoro ũcio, muonane, akũhe ndeto icio, agũthomere riboti ĩno na akwĩre decision ĩrĩa ĩrekwo, information ĩrĩa ĩho, na ũ ensure information ĩrĩa ũkũheo nĩ unbiased, ndũkaheo ndeto ĩrahithwo, at least na ithuĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo atĩ tũkĩheo ndeto nĩ tũrera mũrwaru Tondũ ndĩritũ gũtirĩ mũrimũ ũtekĩtwo studies kahinda gaka atĩ ũngĩnyitwo na mũrimũ ũyũ stage ĩno, survival yaku nĩ mĩaka 2, mĩaka 5, Na mĩaka wĩrwo. 10. Na wĩrwo option ciario, tondũ treatment options kaingĩ mĩrimũ mĩingĩ, unless nĩ advance, rĩngĩ ũgagĩtuĩka nĩ palliative care, nyingĩ ikoragwo na options nyingĩ. Na tena nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithuĩ twĩ ta athondekani kana mandagĩtarĩ tukĩgĩa na ũigĩri wa kũhe information yothe harĩ family. Na family waigua mũrwaru ena kana mũrwaru e thibitarĩ kana he mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ, primarily kũgĩra results. Nĩ njiguaga ũru ngĩona Rwaka mũrwaru aroke woiki, nĩ rambu ekirwo oke woiki, na nĩ cũcũ wa mĩaka kĩrĩa mĩaka 80. Nĩ oke na gacũrũ. Ũkanire gacũkũrũ heni. Kana mũndũ wake. At least mũndũ ũkũhota nĩguo information ĩ pass on. Andũ makuone kũ, ndagĩtarĩ? Ngoragwo harĩa wahĩtũka Rwaka, thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Tũkoragwo handũ hetagwo Kahigo Stage. Nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center. Na mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria, namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩ 0722 016801, 0722 016801. Kiugo kĩa mũico kũrĩ atumia na kũrĩ family, tondũ ndĩrerwo ũgĩ wa kanitha wa mũtaratara, kiugo kĩa mũico. Ah, wa mbere Ndĩritũ, nyambe njuge ndacokia ngatho nĩ kahinda gaka ga kũmĩrĩria mũthikĩrĩria na ũrĩa wĩroreire, nĩ tondũ nĩ ũtwambĩrĩrie na kiugo kĩega thĩinĩ wa Hibirania 4 mũhari wa 1. Kũrĩ kĩrĩgĩrĩro Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Tũrerwo twĩmenyerere tũtigateanĩrie kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩu, na mũno mũno rĩ kĩgĩrĩro gĩa gũikara tũtũrĩte muoyo nĩ kwĩmenya na gũthiĩ gũcekwo, especially mũtumia wothe na ũrĩa wothe wĩna kairĩtu karĩ na mĩaka between 8 and 10. Njanjo ĩno ya HPV nĩ safe. Na kwanza mũtongoria wa bũrũri akĩmĩ launch maitho-inĩ ma the whole country na akiuga tũitũ tũthiĩ tũthecwo na tũthecwo bure. But between now 11, 13 going on, ĩyo nĩ ũkũrĩha kĩndũ kĩnini. But wiki ĩno yothe kuma o Monday, njanjo ĩno nĩ free na ĩrĩ in almost every other health center ya thirikari bũrũri-inĩ, na kũrĩ kũ na kũndũ kũngĩ pia iraheanwo bure, na kwĩna screening pia cirekwo bure cia pap smear, atĩ ona kũmwe wĩna ciringi 50, 50 ũguo, nĩ ũrathiĩ na ũgekwo binjĩ, ũgathiĩ ũgekwo screening ĩyo na ũkerwo kana wĩna thĩna kana ndũrĩ. Njoke njĩre mũtumia wothe atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũngĩona wanjĩrĩirie gũkorwo wĩna symptoms ingĩ, wĩhũge ndũgakorwo nĩ wĩna thĩna ũcio wa cervical cancer tene. Wa mũico biũ ngĩrĩkĩrĩria rĩ, Cancer Awareness of Center ĩna website, Cancer Awareness Center of Kenya, ĩtagwo www.cac.kenya. Mũndũ wothe ũngĩthiĩ that website rĩ, nĩ agũkora kũrĩa tũrĩ. Right now tũrĩ kũrĩa Kasarani Health Center, nĩkuo tũhetwo a space, nĩkuo tũ holdaga our support groups, nĩ tondũ nĩ twaragĩria kinya caregivers na tũkamomĩrĩria. Mũndũ ũikarĩte na mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa cancer nĩ arwaraga meciria na ngoro yake ĩkarwara, na nĩ tũkoragwo na support group every first Thursday ya mweri, na nĩ mokaga kũu na magatũkora, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũtarani. I'm also a counselor and a mentor. Heane namba ya thimũ na njuge rĩmwe ndaheanire namba ĩno ngĩthĩna mũno, no Nĩ kũmakania, ũrĩa ũrenda. Nĩ ũkũmakania, no nĩ tondũ wa mũtumia mũtumia ũndũ wa thĩna, no ti maũndũ mũtumia macio. Ũngĩkorwo wĩna thĩna rĩ, ũracaria njĩra ya gũteithĩka rĩ, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte kinya kũrĩa Mount Kenya G region, twĩna support groups na andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ mena mũrimũ ũyũ wa cancer, nĩ tũrĩ na grief share ĩrĩa I coordinate them, we coordinate them through the Cancer Awareness Center of Kenya. Namba ĩno nĩ 0723 709 188. 0723 709 188. Na tondũ ndiuma na thimũ yakwa haha rĩ, kũrĩ na arĩa tũraruta wĩra nao, but namba ciao cirĩ thĩinĩ wa website ĩyo. Asante. Mathiĩ marore. Thank you muno, thank you muno. Tuma na Faith Waraki, is an elder, na ningĩ no akĩigua ũrĩa ahũranĩte na thĩna ũcio wamũkorire. Ningĩ tuma ningĩ na ndagĩtarĩ ti Kĩnuthia Njenga. Ndamenyithio mwandĩki witũ wa mwandĩki witũ, mũthuri ti Karĩithi, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mathaa macio mangĩ, mathaa ma mũnyanya, tondũ kũrĩa mwena wa Embakasi sub county, tondũ deputy president nĩ egũkorwo agĩcera, hamwe kwĩna ambassador wa Algeria to Kenya, kũrora kũrĩa Cotton Center, Buruburu phase 1. Ngwĩciria kwĩna maũndũ matiganĩte, project cigana ũna egũkorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthuri ti mwandĩki witũ wa mohoro Karĩithi nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro makĩria kuma kũrĩa kũrĩ Embakasi sub county. Na tũgĩtiriha na kiugo kĩa Ngai, ningĩ mũthenya wa rũciũ mwagĩkorwo mwĩna Michael Njenga, na nĩ rũciũ kĩgĩikĩrie rĩu, mwagĩkorwo mwĩna Michael Njenga mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5. Na ningĩ tũgũkorwo twĩ nawe the 3N, tũgũkorwo twĩ na Professor Ngũgĩ Njoroge, Michael Njenga, na niĩ ndĩitwo Ihũra, kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa radio Inoro. Tũgũtiriha na kiugo kĩa Ahibirania 4:1. Ahibirania 4:1 ĩroiga, "Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire, rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ndakanage gũkinya kuo." Tuge amen. Amen. Ĩni rĩu nginya ona makena nĩ ahonoka, maũndũ maya makorwo me mega mũno. Mũgera mũthenya mwega, tũcemanio toguo ndagĩkwĩra. Na nĩ ũndũ ũrĩa tũrerirwo, anga kwĩna mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiũrũrũka gũkũ tũhande mĩtĩ, na ithuĩ tugaga tũtira mwena ona ũmwe, commitment to peace. Andũ maũndũ marĩa meka, kana mũrendia BBI, kana mũreka ũrĩa ndauga, commitment to peace. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you, Faith.